How do we capture power? Ona tambe tũrore economy ũtanaingĩra power. Economy thaa ici ũngĩthiĩ petrol station. Nĩ gũ summarize ciothe hamwe. 2020, nĩgetha ndigate ũhoro ũcio. From Power. Meheria Uhuru rĩ, maingĩririe mũniũrũ wao hingo ya Uhuru. Nĩ wonire andũ Abdulkadir nĩo marĩ kũu makĩ vice president. Maingĩra State House, kĩndũ mekire rĩ, harĩ igongona rĩrutagwo rĩa gĩithĩramu rĩa kuoha mũndũ, nĩho ma Uhuru atuĩkĩire so confused na nĩho amanengereire power, installation cia power ciothe makĩmanengera, tondũ nĩo marĩ alternative. Njaruo nĩ irarũa, Gĩkũyũ nĩ kĩrarũa, Kalenjin nĩ irarũa, gũgĩtuĩka tũnengere aya nĩo soft. Nĩkĩo mahotire kwĩnjia entrench. Ĩyo nĩ yarĩ platform ya power. Mahota gũtonyia mĩniũrũ rĩ, nĩguo magĩire rĩu agenda. Now take over, take over ĩrokire hingo ya Ruto, na take over ndĩnoka na installation nene, ĩrokire na security system. Wanyita maraba maranyita the entire security system. How? Nuru Haji no intelligence. No intelligence. Duale? Defense. Munini wa jeshi ya munini wa jeshi no nĩ mũcumarĩ. Munini wa borithi no Gabu nĩ mũcumarĩ. Munini wa investigation, CID, DCI, nĩ mũcumarĩ. Ona EACC na EACC nĩ mũcumarĩ. Kĩndũ gĩothe gĩtanĩtio na security nĩo mara manage. And to make the matter worse, eheria rũcumarĩ, nĩ tribe ĩmwe ĩtagwo Ogaden. Wanyita rĩu ndĩrenda nguonie mbica well organized, na nĩkĩo Ethiopia magĩsupport Somaliland mwena ũrĩa ũngĩ. Ogaden rĩ, nĩkuo Duale maumĩte, nĩkuo Nuru Haji maumĩte, nĩkuo mũndũ ũgwĩtwo aici othe aya nene othe a thirikari. Kwĩ Nuru Haji, kwĩ Nuru Gabo, kwĩ Haji Saleh, kwĩ Hussein na kwĩ Hussein Mohamed spokesman. Acio nĩ clan ĩmwe ĩtagwo Ogaden. Wathiĩ rũga mwena wa Somalia rĩ, prime minister nĩ mbarĩ ĩno ya Ogaden, na nĩ Duale ũrathire kũrĩa na aramũtua, marathiĩ maramũpush nginya aratuĩka kĩ prime minister. Mũnene wa education, mũnene wa security, mũnene wa indo ciothe, system ciothe nĩ Ogaden. Wanyita, tondũ marenda kuoya, marenda mathondeketwo nĩ America, tondũ mara support mũndũ gwĩtwo Biden nĩgetha mahote kũ suppress any other tribe ya andũ acio. So it's a global organization ĩra support to the high, from the high levels. Nĩkĩo manyitire kuma kwa mwaria wa thirikari, security advisor, ciothe ciumĩte clan ĩrĩkũ? Ĩmwe. Ĩyo rĩu nĩ ĩrarĩ kandi ĩrĩa nene na kandi most powerful. Na rĩrĩa maraikarire thĩ rĩ, marona nginya bũrũri no meke atĩa 2030, nĩguo projection ya gwatha bũrũri ũyũ mathondekete. Na rĩu rĩ, nĩgetha ma prepare 2030 magathana rĩ, no nginya mũndũ ene obstacle ya mũgĩkũyũ ĩngĩereherio. Nĩkĩo ũronire Gachagua nja kũhũrwo. Gachagua, mbara ya Gachagua rĩ, ti maũndũ maya ũrona atĩ marauga atĩ ngaki arekanga, acha. Nĩ well organized and projected, na realize when it is too late, tondũ ambire gũcetwo anjie kũrũa na Maina Njenga. Akĩnja kuga gũkũ kwĩna mũngĩkĩ nĩ ũracoka ini na Mr. Kubali. Ona ambĩrĩirie ni na Mr. Uhuru. Akĩnja na kĩamba akĩhũra Uhuru. Andũ ao. Akĩhũra andũ ao, nĩ gũ project a project ambe ahũre andũ ao. Akĩrĩkĩrĩria andũ arĩa mangĩrũgama nake rĩ, anake rĩ, Agĩgana. akĩrwo nao kongoria mũtwe. Ndagĩka ya mũthia nĩ mamenye nĩ mamweherania rĩ, maramwĩra ũka nĩwe gĩtoero, nĩwe tũrendaga. Rĩu ũmũthĩ ũyũ araria akĩyarĩria, nĩkĩo ũramuona kĩrĩma igũrũ akĩgeria gũcaria thayũ. Agetha Mwene Nyaga. Agetha Mwene Nyaga na arĩa Mwene mwarĩrie. Njũng'wa. Ĩĩ, tondũ nĩgetha one kana Njũng'wa ĩho. Ũhoro wa Gachagua nĩ mũthiru, wanyita, na ũhoro wa mũnene wake nĩ mũthiru. Andũ arĩa mararĩ the trickiest people na andũ matinamenya aya, nĩgetha mũthamaki, gũtirĩ ũndũ ũngĩkĩka thĩinĩ wa bũrũri mũthamaki agakaga kũmenya. NSIS, we have the best in the world. Wanyita, nĩyo the best, no nĩ ya ene ũhoro, nĩ ya ene ũhoro nĩ Ogaden tribe. Tondũ nĩo maratũ nĩo mabriefagwo. Nĩo mabriefagwo. Duale nĩ abriefagwo. NSIS ũcio nĩwe mwene kũbriefana. Anene a borithi, mũnene wothe igua deputy wa borithi nĩwe mwene bunduki. Niwe IG. IG Kome ndarĩ control ya bunduki. Bunduki na amari ciothe cikontrolagwo nĩ mũndũ number 2, tondũ niwe operations, niwe mũnene wa operations. Mũndũ wothe mũnene wa operations niwe ũranaga show. We no ũkorwo harĩa wĩ mũnene, no ũrĩa ũraauthorize nĩ ũrĩa wĩna thigari, nĩ ũyũ mũnini waku, nĩwe ũkoragwo na thigari. Ũngĩthiĩ OCS ndarĩ power harĩ mwene amarĩ, nĩwe wĩtagwo operations, ũcio nĩwe ugaga, kana DCIO kana OCPD ndarĩ power. OCS nĩwe mwene police station, nĩkĩta officer commanding police station. OCPD ona angĩaria ambaga gũcoka kwĩ OCS. OCS angĩrega nĩ arega, tondũ nĩwe wĩna mbũtũ. OCPD ndarĩ na mbũtũ. Wanyita? Rĩu mũnini wa jeshi nĩ nĩ eretwo nĩ mũndũ nĩ etagwo etagwo atĩa? Nĩ nyuma na rĩtwa rĩu. Munini wa Wa jeshi nĩ nĩ Ogaden, nĩ tribe ya Ogaden. Nĩwe mwene operation, nĩwe ũriricaga thigari, nĩwe ũngiuga thigari ti kuma kana ciume. Mũnini wa borithi nĩ Ngambo, nĩwe ũngiuga thigari ciume kana ciage kuma. Wanyita? Intelligence nĩwe ũrekagĩria information. Ũguo it was a deliberate move andũ a intelligence kwaga kũhe Ruto the right information nigetha kũgĩe na crisis, tondũ nĩ marĩ na mbica ya ũrĩa gũkũhiana. Nona ũguo twĩ haha, nĩ moĩ twĩ haha na nĩ maratũthikĩrĩria. Nwanyita? Gũtirĩ kaũndũ na kamwe gekĩkaga nginya mangĩenda kũmenya mai marĩa ũramĩa mauma ma green kana ma blue. They have the capacity. No ĩregire, gũtirĩ ũndũ no maregire. No maregie gũkwĩra. No ti kũrĩa. And we are the best. America ĩriraga na Kenya, British ĩriraga na Kenya. Ũguo ndũkahenio nĩ mũndũ atĩ ũndũ ũyũ nĩ ũndũ mataroĩ, no nĩ marendaga gũ take advantage. Nĩkĩo mararekire Gen Z yumĩre, ĩraumĩra na ĩraumĩra piũ na ĩraumĩra piũ na ĩraumĩra piũ, tondũ part of the organizers a Gen Z nĩ intelligence. No makĩorganize rĩ, hararĩ gatimu kangĩ karathondeketwo, team 2 ya machineries. Team 2 ĩno ya machinery rĩ, nĩyo nĩyo ĩrathiaga rĩu kũmomora nĩgetha kũgĩe na crisis ĩgũtũma defense, kĩrĩa ĩtagwo atĩa, KDF, moke street-inĩ. Na KDF mekũrekererio nĩa, tondũ gũtirĩ kuoneka? Bunge ĩrarĩ bunje. Tondũ bunge tũramarescuaga na ambulance, ũguo matiahĩtũkirie. Nĩ warekereirie na ti Ruto. Yambire kĩgazetwo nĩ Duale, andũ Agacĩtire. Makĩrehe thĩna. Ĩhĩ, ti gazetted mũthenya ũcio kwĩna crisis, tondũ maumĩrire thaa 9 rĩ, na under the commandship ya Duale rĩ, ndagazetĩte. ĩĩ Wanyita? Rĩrĩa kwahi rĩrĩa parliament yarĩndirwo rĩ, there's no gazettement. Nĩ mokĩte tondũ nĩo matũhingũrĩire bara gũkũ tũgĩthiĩ ũguo. No wa under whose command? No wa approvire? Bunge ndĩa approvĩte. Who approved? Who brought KDF on the street? Haiti twatwara borithi, tũtinatwara KDF. Kenya twatigwo na KDF. Arĩa mabatiĩ gũtũrangĩra from na twambie hau, from external threats. Yeah, ũguo nĩkĩ kĩendaga gwĩkwo? Kĩrĩa kĩendaga gwĩkwo nĩ kuu yekagwo nĩ Ogaden aya. The treasonous act. So the president was right. Arĩ prepared ũrĩa ekuga is a treasonous act, nĩgetha meke coup, internal coup, nĩgetha ũyũ emakio ore. Arora rĩ, nĩ amakĩoyaga thirikari rĩti jeshi. Nĩ jeshi. Ĩkĩoya thirikari tondũ nginya, Ĩrarindwo nginya speaker rĩ, as of now rĩ, Messi githĩ ndĩakuirwo? Matingĩhota gũ constitute parliament nginya Messi yoke, na no nginya gwĩkwo rituals na gwĩkwo magongona marĩa mekagwo. Ũguo gũtirĩ authority ona ĩmwe tũngĩgĩa kuma nayo kuma bunge, no ĩgĩire kuma senate. Tondũ Tondũ mess senate ti symbolic, mess he ũritũ ũrĩa nĩ authority. ũkuĩte, nĩ authority. Gũtarĩ Messi hatirĩ kĩndũ. Ti rũbaũ na ti ihiga. Ti rũbaũ Na na ti ti ihiga. kũrĩo Ũcio nĩguo watho, ũcio nĩguo power. Kĩu nĩkĩo kĩgongona gĩa parliament, na gĩtarĩ ho hatirĩ power. So when the president was saying treasonous act and criminals, tokorwo ndaribaga Gen Zs. Ndaribaga Gen Zs, aribaga maũndũ mangĩ, no maũndũ macio rĩ, nĩkĩo onire Gachagua kũrĩa aigua mwaki ũrĩa wario rĩ, akĩaria na akiuga nĩ Nuru Haji ũratũhũrithania. Mũithĩramu. Nĩ mũithĩramu ũratũhũrithania. Nao marathiĩ kũrĩa, Duale ndanarĩria Nairobi, arathire Garissa, minista mũgima kuga nĩ mũngĩke, tondũ nĩ mamenya nĩ kĩambũkana. Ũrĩa mekũbangĩte wothe nĩ waripũka. So kalikuwa kamepango kakapanguka. Nĩ gũbangũka karabangũkire, tondũ nao marendaga kũhĩta ũthamaki, mũthamaki wa thayũ, tondũ nao nĩ marĩ agwao mamarathagĩra. Kĩrĩa gĩothe kĩrahĩtwo haha nĩ kĩ? Nĩ King Charles gũka gũkũ nĩ mũthamaki ũyũ wa thayũ. Pope gwĩtana mwanake ũkana gũkũ nĩ mũthamaki ũyũ wa thayũ. Mathĩna maya mothe ũrona mokĩte nĩ mũthamaki ũyũ wa thayũ. Tondũ Eventuality ya maũndũ maya mothe gũkorwo ĩkĩ. Tondũ rĩu nĩ kalipango gakapanguka. Rĩu o ũguo karabangũka noguo Ngai agũthiĩ abangũrĩte abangĩte gake. Kabangũra kabanga, kabangũra kabanga. Kaende. Kaende. Na nĩ Kimwaga gathiĩ. mboga, tunamwaga ugali. Ĩĩ. So mwathani mwena ũyũ. Mwathani ũyũ. Rĩu nĩguo haha ĩno nĩ agenda ya mwana wa Ismaeli kũhũrana na mwana wa Isaac. Nĩwanyita hau? Ah, the Islamic State, because they come from the Ismail. Ismael. The other tribe, the son, the other son of Abraham. Ĩĩ, mũndũ ũgwĩtwo Hagai, mwana wa Hagai. No nĩ mwana wa kĩ? Wa Sara. Mwana ũyũ ũrarehe ũthamaki wa thayũ nĩ mwana wa Sara. Against mwana wa Hagai. Rĩu mwana wa Hagai rĩ, nĩwe woete economy, nĩwe woete maũndũ mothe, tondũ nĩ nyũmba igĩrĩ cirarũa. Sibling rivalries. Ĩĩ, To Kenya. Ĩĩ. Aithĩramu marebanga. Na nĩho ngwendaga gũkwĩra atĩrĩrĩ, karipuka kagwa Kenya rĩ, na ũkuonia symbolic how powerful Kenya is. Sunak nĩ arainũkire wa British. Ĩĩ. Ira. Na kũrariga mũno ũrĩa gwathiĩ. Ĩĩ, ira araingĩrwo nĩ nduma, deputy prime minister. Ũguo na itĩ ciothe cia ũithĩramu iria rĩmwe manyitĩte kũu ciothe ciothe nĩ megũtunywo, tondũ nĩ kĩragarũrũkire. Mũbango ũrĩa wothe marabangĩte global nĩ ũragarũrũkire. Ndwarĩ mũbango haha tu. Ĩĩ, na mũbango ũcio ũrambũranĩirio gũkũ Kenya. Mũbango ũcio ũrathũkĩirio Kamamuti Kenya. Nĩkĩ tũrabatara kũ watch out? The next move of God, the move of God, kĩu nĩkĩo kĩna bata mũno, ti move ya andũ. Haha hatirĩ Ruto nĩ mateka thaa ici, Gachagua nĩ mateka thaa ici, andũ othe twĩ mateka. We are all depending on what Ngai arauga atĩa. Ta rĩu ũngĩthiĩ maburoga-inĩ, buroga ciothe nĩ gũtirĩ mũndũ rĩu ũtatuĩkĩte mũnabii. Andĩkĩria atũma njũke gũkũ. Kwahana mũtũ ũrĩa ũrarĩ kuo kĩrĩma-inĩ. Gũtirĩ mũndũ ũtatuĩkĩte mũnabii. Hĩ, Ruto ũthamaki nginya ngĩ mũno kwĩ buroga ũyũ, ũyũ kwĩ buroga na statement ĩrĩa aheanire rĩ, no yaheana gũkũ kũngĩ, no yahiri kũu kũngĩ yaheana. Ndoragia mwanake ũyũ Erika rĩrĩa Gen Z ya Mwangi wa Mbui, ngamũria atĩrĩrĩ, surely nĩkĩ mũrenda? Tondũ kĩrĩa mũrendaga maugire Ahmed. Nĩ Mwarĩkia kwa kuga amendwo. Ahmed ĩ, amendwo mũkiuga group mũkiuga two. reject. Group Mũkiuga reject. reject. Mohamed kĩrĩa mũrendaga mwaheo reject. Nĩ rejectwo bado mwĩ bara, nĩkĩ mũrenda? Ruto must go. Ruto must go. Ũranyita? Rĩu ĩgakorwo Tondũ ti criminality. ti agenda, hatirĩ, matiũĩ kĩrĩa mareka. Nao matiũĩ. Ta thiĩ ũrie mwanake ũmwe acio rĩ, akwĩre atĩ ũmũthiĩ we paragraph 10 thĩinĩ wa nyamũ ĩyo yothe yugĩte atĩa. Gũtirĩ ũĩ. Ona Ruto thiĩ ũmũrie atĩrĩrĩ, paragraph 6 yugĩte atĩa. Gũtirĩ ũĩ, matithomete yũyũ. Icũng'wa rĩ, Yũyũ mũrie. Ĩĩ, yugĩte atĩa, ũrekaga atĩa bara, nĩkĩ ũra rejectaga, nĩkĩ ũramendaga? Finance bill. Kĩ nĩkĩ particular amendment nĩ weka article kamwe tu amend? What were you amending? Marĩ maũndũ marĩa matararĩ mega. Marĩkũ? Ta he kamwe gatararĩ kega. Ta rĩu rĩ, aca nĩ njũĩ tũingĩ mũno. Ta he kamwe kega. Koru. Ĩĩ, ta he kamwe kega. Gakĩ. Thĩinĩ wa ĩyo ĩkĩ, tondũ mwĩka amend rĩ, mũramend tũrĩa tũru, mũtige tũrĩa twega. Reject. Mambĩte kuga amend. Mambĩte na amendment. Aca amend. Kĩrĩa mwendaga kwa amend nĩ marĩa moru matuo mega, which means kwarĩ na mega ta tũhe mũigana ũna mega marĩ hau thĩinĩ. Mega. Kwana maingĩ mũno. Tũhe merĩ tu mega. Kwana maingĩ mũno. Matiramenyaga ona kĩ. Gũtirĩ. They were No. clueless, completely clueless. Ona niĩ ndĩ haha nĩ ndĩra rejectaga. No But ndũra rejectaga ndiũĩ kĩ? nĩkĩ ndĩra reject, ndiũĩ. Ruto na Icũng'wa na Kĩmani matiũĩ nĩkĩ marasapotaga. Alafu mrauga nĩ ciana ciarimũ ya thutha nĩ ciana, nĩ ciana ciandamanire. Ĩĩ, ciana. Rĩu Nĩ gũcoca mũracoca. Marauga nĩ ciana cirandamana, atĩ ciana nĩ ndakarie, ciana nĩ ndakaru, cirakarĩtio nĩ kĩ? Na kwa mũtikahutie ciana citũ. Ĩĩ. Na aciari no maumire. Aciari nao marauga atĩrĩrĩ, no ndĩrenda gũkũrehe handũ. Aciari nao marauga atĩrĩrĩ, mũtikatũhutĩrie ciana kĩ citũ, rekei ciandamane, rekei ciĩke ũrĩa cireka. Tũretwo tũmaumau. Maretwo criminals. No tacoka rĩrĩ, the history repeats itself. Nĩa marĩ mau mau marĩ mĩaka 20 nginya 30 na ihĩĩ cia 15 years nĩcio cirarĩ haha. Nacio. Mau mau ya supportagwo nĩ aciari, nĩo mamarugagĩra na makamahitha. Aciari nĩo maramarugagĩra haha. Nĩo. So this is a complete story of God. It is not a story of man. A complete story of God. Hatirĩ ũmũndũ haha. Na reke njũrĩrie ho tũrĩ atĩrĩrĩ, what will happen next to our atongoria? Na mau mau rĩ, Ehithĩte. na mau mau rĩ, ndiarĩ mũtongoria. Ndĩarĩ. Aca. No yathire kĩambe kumĩra ma generals. Mageneral na maheirwo mekĩrirwo nĩgetha kũrehe confusion. No matiarĩ na particular. Andũ a Nyĩrĩ marĩ complete a set complete, andũ a Murang'a marĩ complete set, andũ a Nyandarua marĩ complete set. Maiguka kũrĩ na na gũkũ Nyandarua. Nĩ makwĩrire harĩa mũitũ wa rari. They were complete set kivyao na maũndũ mao. But they are well coordinated. Nwanyita nĩkĩo onaga matirĩ maiguana tondũ matirĩ wendi ndwarĩ mbũtũ itũ na nĩkĩo matũaine mwaria ma mathenge marokire kũnyitanio nĩ mũthũngũ. Nwanyita. Kimathi. Kimathi. Secretary ma nĩ Gen Z rĩ, Gen Z nĩwe mũtongoria. Ũrathiĩ kũhe mũtongoria wa makũria wao. Wow, tũtikũĩ. Atĩ anga Jay-Z, atĩ nĩ tũkwaria na Jay-Z warie na. Warie nau, ukwaria nau utige ũ. So the issue nĩ atĩrĩ, andũ aya nĩ Ngai ũramaorganizire. Nĩguo ndĩrakwĩra bũrũri ũyũ ũkoragwo ũorganizĩtwo nĩ Ngai. Leadership nĩ ĩramenya ũguo kana maraigua me threatened? Leadership rĩ, nĩ kũrwo maroranirwo na thĩ. They are completely confused. They don't know kana nĩ ma itherero kana nĩ rũgũrũ. They don't know. They are headless. They are confused. Ngurubu ĩno ĩngĩ ya maogadeni maya na gĩthi kĩao nĩ kĩraharaganire. Ũngĩũria Gachagua nĩkĩ kĩrekĩka gũkũ bũrũri ũyũ, ndoĩ. Hatirĩ ndoĩ. No nĩ arathire gũthika mwarĩ wa nyina ika. Nĩ makĩte onake. Maku. Nĩ maku. Niho ũngĩrora nĩ ndakwĩrire mwaka ũyũ nĩ gũgũkorwo kwĩna kĩndũ gĩretwo enia ĩtagwo atĩa, ĩno ya gĩthũngũ ĩno ya rapture. Kenya tũgũkorwo twĩna kĩndũ gĩtagwo ania rapture. Nĩ tarĩ rapture. Rapture nĩ kĩ? Nĩ ihuhũkanio ũtarahota kũmenya. Mũthenya ũngĩ nĩũronire andũ makĩrutwo nyũmba na maĩ magatwarwo kũndũ na kũrĩa kĩanda, mũndũ agekoraga na kũrĩa kĩanda onorĩtwo ngothi. Na ũgakora he nyũmba itanahutio nĩ maĩ. Na ũkora next nyũmba next ĩno kũrĩa maĩ mahiũ. Ũkora nyũmba ĩno ĩramomorirwo yothe ĩrakuo, ĩno ndĩnahutio nĩ maĩ. Ona matinaingĩra nyũmba. Ona matinamenya. Na matinamenya. Marauma haha makauga ĩ nĩkĩ gũkũ? Nĩkĩ gũkũ? Nyũmba Na maĩ kũrĩa maraumire rĩ, maraumire kũ? Ta cũthĩrĩria Gen Z gũkũ kũrakire kũragĩa nduma. Ciana ciraiguaga mũthigari cikafaint. Matiendaga itherũ. Maraiguaga wocimani agũthũka. Ũkaigua kana kau gakĩ nĩ kũmaka. Ona na no menye ti kũmĩrĩria iboko tondũ tũtũ nĩtwo twahũragwo thukuru. Ĩĩ. Nĩ tũmũgĩra tũtikahutio. Tũtikahutio. Ũguo nĩ tũmbũrũiga. Ciana icio nĩ cirekaga atĩa? Cirahũraga selfie na thigari. That is not normal. Atongoria mekũ tondũ no mehithĩte. Gũtirĩ mũtongoria. Bũrũri nĩ ũrabutirwo nĩ gwakwo ũrakwo nĩ Ngai. Gũtirĩ mũtongoria. How soon will it take? Ndiũĩ niĩ hau. Plan maũndũ ma Ngai nĩ marĩ ithimi nyingĩ na marĩ hitho nyingĩ. But it is already taken off. Tũtirĩ na mũthamaki. Ruto nĩ remain arĩ president without authority. Rĩu nginya harĩa akaumĩra ndiũĩ. No ũrĩa njũĩ ndĩ na ma ndarĩ na authority. Position without portfolio. Ĩĩ, ndarĩ portfolio. Ndarĩ kĩndũ akiuga. Nĩkĩo arauga Rĩu nĩkĩo andũ makoria nĩkĩo arauga. Nĩkĩo arauga. Egũthiĩ Twitter kwanjia kũrumĩrwo Twitter-inĩ. Ekũrumwo ta rĩu nĩ kũrumwo ararumwo. Rĩu ndarathiĩ na live nĩ kũrumwo ararumwo. Akĩragwo tũtigithie mũcene. Nĩ araheririe. Nĩ ũra imagine ũkinyĩte handũ ha kweheria kuga tũtikwenda obici ya mahoya kana tũtikwenda mahoya mahoyagwo gũkũ, nĩ twameheria nĩgetha ũkenie andũ. Nĩkĩ gĩa kũforce weherie mahoya nĩgetha ũkenie andũ? Akĩra mũtumia waku Ĩĩ. na wabici ĩyo ĩtũire ho. Ĩtũire Arokire kuo. nayo. Ndanoka nayo. Tũtira tũtirenda. Na roya moko na igũrũ arauga nĩ ndeheria. Ona ũmũthĩ. Ũmũthĩ rĩ tũtigũcoka gwĩka atĩa? Gũtigũcoka kũhoywo. Ona ya second lady o ũguo. Nĩ wa komandi. Komandi nĩ yaũ? Command ĩyo nĩ ya ngoma. Akinyĩte handũ werwo athuri thai. Ĩĩ. Ĩyo nĩ command ya ngoma. Ĩĩ. Kweheria mahoya atĩ tondũ kwĩna pressure, ĩyo nĩ command ya ngoma. What is nĩkĩ gũkorwo kĩ ultimate price? Nĩ kĩeherio, kĩrĩa kĩramũgitagĩra gĩothe nĩ kĩeherio. Rĩu kũng'aũka kũng'aũka no ndagĩka ĩmwe, kĩrĩa kĩramũnyitire nĩ kĩehera. Maũndũ maya nĩ maritũ, maũndũ maya nĩ marabatara wĩcirio mũnene, nĩ marabatara andũ matunyane ndũma. Ũguo o rĩngĩ nĩ nguga inyuĩ mugaga ndũra wa rũingĩ Nĩ story cia njamba. Nĩ story cia njamba. Rĩu ũka na fact cigue, ũka ũtwĩre nĩ hau agweta KDF mareka position cioetwo na ũrĩa kũrabangĩtwo. Ũka na haku tũhaigue, tondũ ona nĩ tũgũthikĩrĩria no he kaũndũ waigua. Ruto akiuga criminals, Prisoners Act, ndarĩ mũrĩu tondũ nĩ tũĩ ndanyuaga. Ndanyuaga nake, ndanyuaga nake. Nayo karakarĩte mũno. Na gĩũke mũrakaru mũno, tarenda gũka kũraga andũ, aracoka mũthenya ũyũ ũngĩ aragarũrũka. Down, he was down to the earth. Ararĩ harĩa rungu tondũ riboti ĩrĩa aranyitĩte, aracokire aranyita riboti ĩngĩ. Kaingĩ kwĩragwo ũngĩrakara mũno, kunda maĩ wĩkĩre kanua. No kire. No kire. Ndũkagũthũke kuo. Ndũkagũthũke tondũ ndũĩ, tondũ ngwĩciria nake nĩ amenyete harĩ kau karaumbĩkĩtwo koru. Na gũgũthiĩ atĩa, tondũ angĩkorwo o ũguo ũndũ amũkenie mũraũnyita mũgacoka mũka ah ici nĩ nini sasa. Tondũ twĩ Ici nĩ mahuot. Tondũ andũ mena Ngai na roho wa Ngai nĩ mũharũrũku, gũtirĩ compromise ĩgwĩkĩka na kĩndũ gĩtagwo revival, gũtirĩ. Ona oka ona mageria atĩa, na nĩ moĩ nĩkĩo marendaga kuoya ũyũ, tondũ kuoya ũyũ kũmũtwara kũrĩa na magacoka makanyita Obama spearhead ũndũ ũcio. Nwanyita makoya ũyũ witũ, magacoka makanyita Obama spearhead ũndũ ũrĩa, tondũ nĩwe beast, ndagĩtwarithagia ngari ciĩtagwo beast, tondũ nĩwe beast. Rĩu rĩ, ũyũ marayaga nĩgetha matukanio, tondũ ici nĩ thakame igĩrĩ cia bũrũri cia tĩri ũyũ. Mũro Wambui, korwo wĩna ciũria harahara cigana ũna nĩgetha twĩ tũrĩkĩtie, he kĩũria ndĩrenda kũmũria andũ twakinyĩtie cio-inĩ ĩyo ĩngĩ. Na nĩ ũtwĩra rĩu uga role ya Gen Z nĩ yathira. Nĩ yathirire rĩrĩa mekire maandamano thikũ ya gatatũ. No watwĩra kwĩna angĩ maroka, maroka gwĩka atĩa? Ituĩka rĩ, ngũcokie thutha hanini, rĩrĩa kũrauraga nĩ kũragũire mũgumo, mĩgumo nĩwekire nyamũ ĩyo. Ĩĩ, nĩ twekire, kũragũire mĩgumo. Ĩigana? Ah, gũtirĩ kaunti ya mũgĩkũyũ ĩtanagwa mũgumo. Na mũgumo wa security. Na mũgumo wa security wĩkũ? Na ũrekwo atĩa ũguo? Na haha taũni harĩa Moi Avenue nĩ kwagũire mũgumo, Kinoo nĩ kwagũire mũgumo, Eldoret kũndũ gwĩtagwo ya Mũmbi nĩ kwagũire mũgumo, Murang'a Maragwa nĩ kwagũire mũgumo, Nyĩrĩ nĩ kwagũire mũgumo. Gũtirĩ kaunti yothe ĩna mũgĩkũyũ mũgumo ũtanagwa, na kũrĩa guothe mũgumo ũragũire nĩkuo kũrarĩ na Gen Z arĩa mararĩ oru biũ. Hatari tangĩmaharia mũthuri kũrĩa Nyĩrĩ. 500,000,000 cirorirwo. Na ti mũthenya ũmwe, hwainĩ ũmwe. Rĩu rĩ, rĩu point yakwa ngũcokerie nĩ atĩrĩrĩ, ituĩka rĩthiaga, nĩ ĩtagwo ituĩka tondũ nĩ kĩndũ gĩatuĩka, gũgacoka gũgatuĩka kĩngĩ, gũgacoka gũgatuĩka kĩngĩ. Ngai abangaga maũndũ make na marũngo, nĩkĩo onaga Ngai ndahotagwo nĩ mũndũ, tondũ enyũra haha ambaga gũgũcũthĩrĩria gũkũria no tũrathiĩ na mbere na mbara, ĩĩ, akenyũra hau hangĩ, no tũrathiĩ, agakũrenga magũrũ, no tũrathiĩ, agakũrenga moko, no tũrathiĩ, agakũruta ritho. Wanyita? Acio angĩ maroka kũrĩ haya aya marakinyire, thiĩ wĩke investigation yaku. Gen Z thikũ ya gatatũ ĩkĩ yekire harĩa yatigĩire rĩ, arĩa megũka rĩ, megũka rĩu kũrĩ kũthaka mũthako na ũcio ũngĩ, gũcoke rĩu gũke ngurubu ya gatatũ. Ngurubu ya gatatũ nĩyo ĩgakorwo ĩkaumĩra na kĩ na mũthamaki. Na rĩu installations icio wauga ciĩkwo cia KCC na icio ciothe cia Freemason nĩ kũmomorwo, ikũmomorwo kana? Rĩu mũthamaki Na tũrĩ kĩũria-inĩ kĩu, installation cia kana facility icio nĩ kũronekire for the first time in history, kũu nĩkuo anga marambĩte kũguthũka mũno. Kaĩ nĩ ũramerĩte kũu nĩkuo kwĩna Nĩ Ngai. Installation ciothe cia ngoma nĩ kuo anake acio marathire gũcina. Wĩra kũnjĩra, wĩra kũnjĩra mũndũ ũcio nĩ mũndũ ũrarĩ funded. Tondũ marakiuga atĩ nĩ marabandagwo. Ũrĩa nyũmba iria ciothe iracinwo, installation ciothe nĩ icio. Nĩcio ciracinagwo. Nĩkĩ? Tondũ Ngai nĩwe ũrenda, Ngai nĩwe ũremomorera magongona maya. Ngai nĩwe ũremomorera. The next move nĩ gũgakorwo rĩu gwĩ kũru mũno. Kũru mũno. Na ũkageragia kuma kwanyu Nyĩrĩ ũkaigua ũrugarĩ wĩ mũru. Tondũ niĩ ndirona andũ maandamanĩte makaingĩra mbunge. Tarĩ rĩngĩ. Mara City Hall. City Hall nĩ Mara gwa Koome. Gwa Koome. Alafu makambia kuga occupy somewhere. Handũ hothe na Brewski na tunnel na tunnel iria tũhai. Ciothe, He tunnel ĩthiĩte fulani mararĩ kũu. Ĩĩ, na tondũ Ngai nĩarendaga amenye tunnel ya mbunge harĩa ĩrĩ rĩ, maroreire na kũu tunnel-inĩ kamera ĩrakorwo kuo ĩramũrĩka makĩona. Gũtoyo karĩ kũrĩ tunnel ta ĩyo. Andũ nĩ ma story cia njamba cia Waruingĩ rĩ, Icio- iratuĩka Ona mbunge ya Nyeri maragerire hau. Marageria na kũrĩ mbunge mararĩ kuo mataramenyaga nĩ kũrĩ tunnel. Oh, story cia mũgũrũki ũrĩa wa Cia mũgũrũki ũrĩa witũ rĩ. Wathunagogi. Ũrauga nĩ kũrĩ tunnel ya Korio. Icio. Na wewe. Ĩĩ. Maragerire hau. Icio tunnel. Kamera cirakorwo kuo nĩgetha cimũrĩke tunnel. Na mararingĩka. Na mararingĩka marakuo na ambulance. Tũrakĩingĩra kĩgongona-inĩ kĩngĩ tondũ nĩ wa kĩgongona kĩu. Na nĩguo ciothe cithiĩte ha? Ĩĩ. Harĩa ũguo kĩrĩa-inĩ ũtwĩrire. Ĩĩ. Eh? O harĩa. Ciothe cithiĩte hau. Na nĩ tũĩ Kenya nĩ yũĩkaine. The highest obelisk nĩwe ĩyo. Nĩwe ĩyo. Tunnel ciothe ciumĩrĩte. Ciothe ciumĩrĩire hau. Nĩho maraumagĩrĩra ndege helicopter ĩrathiĩ harĩa karĩa kamũtwe igũrũ. Nĩho ĩrombĩte, nĩho ĩramakuagĩra. Nĩ mwaini ciĩtwo rĩu. Kaĩ tũthiĩ. Ngĩona ngĩgwetha na ngagwetha kaingĩ ma ona ngĩragwo ngauga aca. Ĩĩ. Harĩ ũndũ njũĩ. No megũkwĩra, Harĩ mũthuri ũcio. megũkwĩra, Waruingĩ witũ rĩ. Na wendo mũingĩ mũno. Na mũingĩ. Nĩ agũrũkire. Amerika kwĩra atĩrĩrĩ. Ĩĩ. Ah, maugire gakwĩra mũthuri twa mbogo wa nyamũ. Ona wendo. Ĩĩ. Mũthuri ũyũ nĩ mwega. Ĩĩ. No kuma ambie gũthiĩ mũtitũ nĩ ateire mbaũ. Rĩu maũndũ marĩa mũroka mwarĩtie ĩ. Ĩĩ. Magoka hiya. Kaĩ agũrũke mami makona bomu kana nĩ atĩa. Kaĩ mena ingĩ tũtarĩ. Ka harĩ ũndũ menamenya. Nduka nduka rĩrĩa yothe ũngĩkona wambie na from that angle ya kũgũrũka wĩ handũ ũthiĩte. Wĩ handũ ũthiĩte. Na ndũkanati nĩũĩ ndakũhe ũhoro rĩ nĩ ndakũbuatĩrĩirie gũkũria nĩ mũrona ũrĩa kũrathiĩ. Aca niĩ wakwa nĩ kwaria. I'm not supposed even gũgũtũmĩra mũndũ atĩ ona message ĩyo nĩwona ũrĩa ndaugĩte. I'm not supposed at all. Na ta rĩrĩa tũrarĩrĩria mũnyaka nĩ ĩno na tata significance ya mbica ya ũrĩa wĩkĩrĩte ĩno. Ĩno ĩno nĩ Ĩno city. yothe. Ĩno nĩ city. Tũrũgame. Ĩno ĩ tũtarĩrie tũtarĩrie nĩgetha tuone. Ĩno nĩ city. Ta rĩu ũngĩrora rĩ, ĩno nĩyo KICC. Ĩno. KICC ngũkwĩraga atĩrĩrĩ, nĩwona kanyamũ gaka? Ta gatinie ũkaigĩrĩre harĩa. Mũnyamũ nĩ warĩka. Oya gaka mũnyaka. Kaigĩrĩre. Kaigĩrĩre hau. Mũnyamũ nĩ warĩka. Ĩno rĩu nĩyo city. Na ũkĩruta igongona o rĩothe rĩ, no nginya ũrehe kĩrĩa city kana ũrehe kĩrĩa ũraruta igongona kĩgongona-inĩ gĩaku. Mũndũ ũgwĩtwo Elijah atoririe anabii arĩa 400 tondũ amatwarire kĩgongona-inĩ gĩake. Wanyita? Ndũngĩhotana ũtarĩ kĩgongona-inĩ gĩaku. Mũgĩkũyũ kũhotana, nĩwona harĩa Kĩrĩnyaga harĩa hena ĩka 100? Hau handũ kĩgongona. Kĩahandwo kĩgongona. Harĩa Kĩambuthia? Ĩĩ, kĩgongona kĩa Mũgĩkũyũ nĩ gĩkũrũgama. Na nĩkĩo ona Uhuru nĩ etĩtwo athiĩ akahingũre kĩgongona kĩu, akĩgirio nĩ nyina. Yagiririo nĩ nyina na family no. Ĩĩ. Kongo nĩ wahũthagĩrwo. Kongo nĩ wahũthagĩrwo. Agiririo nĩ nyina nĩkĩ? Tondũ Tobiko nĩ athire. Tobiko nĩ athire. Agiririo nĩ nyina nĩkĩ? Tondũ kĩgongona kĩu kĩarĩ kĩmomore kĩgongona kĩa mũciĩ wao. Tondũ kĩgongona kĩa mũciĩ wao nĩkĩo gĩathaga bũrũri. Na kĩgongona kĩa mũciĩ wao gĩtiĩtanĩtio na Gĩkũyũ. Na kĩrĩa mwĩtaga snake whatever? Yes. Gĩtagwo kĩgongona kĩa gĩko. Anga harĩ ũndũ tũĩ na maũndũ maya mothe tũgũthiĩ tũkĩmũhithũragĩria kamwe kamwe. Kĩu gĩtagwo kĩgongona kĩa gĩko. Na nĩkĩo ũngĩrora mũteti wothe wanathiĩ akaigĩrĩrwo guoko nĩ mũtumia ũcio nĩ atuĩkaga popular. Mũhunjia wothe angĩthiĩ aigĩrĩrwo guoko nĩ mũtumia ũcio nĩ atuĩkaga popular. Maugaga kũmatha irathimo cia maitũ. Mathiaga kũmatha irathimo tondũ nĩwe custodian wa kĩgongona kĩa gĩko, na nĩkĩo matetĩkĩtie bũrũri ũyũ nĩ ũkuoywo nĩ mũndũ ũngĩ, na nĩkĩo marahũrana na mũthamaki wa thayũ. Gũtirĩ family ĩrahũrana na mũthamaki wa thayũ ta ũcio, ta ĩno, tondũ ndĩrĩ kĩgongona-inĩ kĩao. Ndakũhe ũhoro. Piũ nanga mũrũ wa mbui atanyitĩte. Ũyũ ndangĩnyitĩra, Ndona ũyũ ndangĩnyitĩra gũkũ. Maũndũ maya nga ndũnyitaga. Ũyũ ndangĩnyitĩra Mũrũ wa gũkũ. mbui. Ũcio ũrenda mũndũ mũkũrĩrĩru meciria-inĩ na ũgongoni-inĩ, ũgongoni. Ũrĩa wĩkaga nawe na tondũ hĩndĩ ciothe rĩngĩ tũrĩ kuona gwa thũmbĩ twĩre harĩa ũkoragwo tondũ na niĩ ngoromagĩrĩra ho. Niĩ ngoragwo thĩinĩ wa Nairobi, kanitha ĩtagwo The Synagogue. Nĩ kĩgongona, ti kanitha. Ĩno ti kanitha, ndũkanathiĩ wĩre andũ atĩ kanitha. Niĩ ndirĩ kanitha, gĩkĩ gĩtagwo kĩgongona. Na kĩgongona nĩ harĩa hothe, toguo ũngĩthiĩ kũrĩa Kĩrĩnyaga, kĩrĩma-inĩ, gwetha Kĩambuthia. Kĩambuthia. Mũndũ wothe nĩ athiaga kuo akahoya akainũka. Ona gũkũ gũkaga mũndũ wothe oke ahoye athiĩ na kũrĩa arathiĩ, tondũ haha nĩho nderirwo njake kĩgongona gĩkĩ, nĩ gĩkũnyitanĩra gĩkongona kĩrĩa kĩna kũrĩa kũu kĩrĩma-inĩ, nĩgetha gĩtuĩke kĩmwe nĩ ũndũ wa kũhanda ũthamaki wa Ngai. Ngoragwo haha handũ hetagwo Coffee Plaza. Coffee Plaza ĩ barabara-inĩ ya Haile Selassie Avenue, ĩhakanĩte na nyũmba ĩgwĩtwo Kahawa House, no ĩng'ethanĩire na stage ĩrĩa ĩ ngumo mũno ya Easy Coach Railway Station. Ngoroba tũkoragwo mezzanine floor, ũngĩũka any time of the day na any time of the night ndũkaga mũndũ gũkũ. Tũtũraga gũkũ, tũhoyaga, tũthaithaga Mwene Nyaga nĩgetha tũrathime, na tũkoragwo gũkũ kuma Monday nginya Sunday. Ũguo you are much welcome. Kumania na hau rĩ, twĩna maũndũ maingĩ na nĩndakwarika Sunday ũke tũnyitanĩre nawe tũkĩthaitha na tũkĩgoca watheru. Ngai akũrathime na akwende mũno. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0722 239 555. Na arabu no ũnyone ng'enda-inĩ o ici cia kĩrĩa, ndĩna kanitha, page ya kanitha ĩtagwo Bethel Clouds TV. Kũu nĩkuo mahunjio makwa marĩ, no nĩ ndĩrĩ na tabarĩra yakwa ngoragwo nayo ya kwarĩrĩria ĩtagwo Thingira wa Ndũra TV. Ciothe rĩ, no citũ, no ta thũmbĩ.